Akuje aweze kutuongeresha. Karibu gavana wetu, karibu gavana, karibu. Aya, asante, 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 asante. Ndio maana mbeũ ya Ngai ndĩhoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ndũragio no Ngai. Mbeũ ya Ngai ndĩhoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no. Haya, haya, asante. Haya, asante, asante. Haya, asante, asante sana. Haya, tukae chini tutulie. Thank you muno andũ aitũ. Asante, asante. Thank you, thank you muno. Nyina wa Nduati, familia yaku yothe, mwanake waku, mũrũ wa nyina na Nduati ũrĩa watwarĩrie haha, na Kamau na Kamau nake haha, Kamau ũka haha, nĩ njũĩ andũ aingĩ matigũkuonaga. Ũyũ nake Kamau, Kamau ũyũ nĩ Ngai ũramũhonokirie. Ũyũ tiga nĩ tha cia Ngai ndangĩrĩ muoyo. Ĩ ararĩ mũingĩre nĩ rithathi mwĩrĩ, na mũndũ ũrĩa wamarathaga ndamarathaga atĩ magũrũ. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Kamau ararathĩtwo ya gĩthũri ĩkaingĩrĩra mwena ũyũ ĩgoka mwena ũyũ. Nĩ bahati ya Ngai atĩ ndĩnamũhutia kĩĩga kĩngĩmũraga. Korwo nĩ ĩramũhutirie ihũri kana ĩmũhutie ngoro ndangĩrĩ muoyo Kamau. Tũngĩraria ũhoro wa andũ erĩ. Ngai witũ nĩ akwendete na no arendete Nduati. Ĩĩ kana thĩ nĩ tũkwaria ũhoro waku hau. Nyina wa Nduati na family mwĩtĩkĩre ndĩmũhe rambirambi ciakwa nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ watũkorire tũrĩ ithuothe na gũtirĩ mũndũ ũtaracakaya na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩeha, kana tiguo andũ aitũ? Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrakaru thĩinĩ wa kaunti ĩno. Gũtirĩ mũciari ũtaraigua ruo rwa mwana ũcio wĩ mocarĩ thaa ici, tondũ mwana ũcio tiga nĩ gĩko kĩa mũndũ ũcio ũmwe, mwana ũcio angĩrũgamĩte haha rĩu thaa ici e kĩbanda-inĩ gĩkĩ kĩa bodaboda nĩho arakuagĩra. No ũkorwo angĩrĩ na mũciari ũngĩ arakua agĩthiĩ kũmũtwara mĩhang'o yake agathũkũmĩre mwana. Na nĩ mwaigua maũndũ marĩa twerwo haha nĩ mũrũ wa nyina, na nĩ maũndũ mangĩtũma ngoro ya mũndũ ĩigue ũru mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe ũtarĩ mũrũ wa nyina ta ũcio mũhũranagĩra thimũ nake agagũkaĩra. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwarĩ wa nyina ta ũcio mwaranagĩria nake agagũkaĩra, kana mũkabanga tũmaũndũ twanyu. Gũtirĩ mwana ũciaragwo nĩ nyina ũtakoragwo wĩna kĩoneki na kĩroto kĩũrĩa angĩkanenda gũteithia nyina ta ũyũ single mother wĩ haha. Na gũtuĩke atĩ ndũrĩka ĩmwe, ndũrĩka ĩmwe ĩnyitanĩte na ndũrĩka ingĩ makathondeka ndundu gĩtutu kĩa andũ a gũka kũthũkia na kwananga na kũraga, atĩ no moke gũkũ gũtuĩke atĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa nyina wa Nduati nĩ kwagĩa macakaya, nĩ kwagĩa macakaya. Na moima marĩkia gwĩka ciĩko ta icio magathiĩ kũrĩa mathiĩ, magathiĩ gũikara mĩkawa ya Java kũrĩa Nairobi, kũrania makinyuaga cappuccino, makĩrĩaga queen cake, makĩrĩaga sausage, makĩbanga rĩu, makĩbanga ũrĩa kuma hau rĩu ningĩ megũcoka ningĩ mathiĩ ũrĩa irimũ ici. Nĩgetha marĩkia gũthiĩ mabanga ũrĩa megũthiĩ mabange rĩ, maikare meterere mĩaka 5 ĩgĩũka gũthira, magoka haha he irimũ oro icio, mere irimũ icio tũcokie ibunge rĩngĩ. Na mwanyita ũrĩa ndaiga? Na mwanyita ũrĩa ndaiga? Nĩ ũndũ wĩ ruo mũno mũno makĩria, mũno makĩria, ona ndũrabata gũkorwo wĩ mũciari. Ũkũigua ruo we mwenyewe ũgĩciria ũhoro wa mũrũ wa nyũkwa, kana tiguo andũ aitũ? Kana ũgĩciria ũhoro wa maitũ wanyu mũmũciari. Na koguo nĩkĩo ndaiga nyina wa Nduati nĩ tũkwenda tũkũhe rambi rambi mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Mbũrũ, nawe wĩ itũra rĩrĩ, aheshimiwa arĩa angĩ othe mũkĩte tũgacemania haha, nĩ thengiũ Mheshimiwa Gakuyo, thengiũ Mheshimiwa Nũngari na arĩa angĩ, tondũ wa gũka nĩgetha tũrũgame na family ĩno. Na niĩ ndikwenda kuga maũndũ maingĩ, nguga o maũndũ merĩ tu, tondũ no nginyagia tuge maũndũ kũringana na ũrĩa kũrĩ. Kana tiguo andũ aitũ? Wa mbere, mũreke therie mũthenya barigici daytime vile ilivyo mambo ya soko, tondũ thoko ici cirahiana andũ maroka gũkũ gũtinda makĩrehe ũhoro mũingĩ, mambo ambaye ni ya uongo kabisa. Yule mtu, na nitasema na Kikuyu na Kiswahili ndio watu waelewe, yule mtu aliketi kuongea mambo ya hizi soko mara ya kwanza kwenye hii serikali ni Kimani Wamatangi. Hizi soko mimi mwenyewe, na nasema Kiswahili ndio hata ule hasikii Kiswahili asikie, mimi mwenyewe ndio nilichukua karatasi hivi kitabu nikabeba nikaenda mpaka State House, tukaketi na rais wa hii nchi tukaongea, nikamuonesha karatasi ambazo ziko na soko zote Kiambu. Baada ya kuongea na rais akasema, governor, toka urudi ofisi na mushirikiane na ile ofisi yangu kubwa ya waziri aliyekuwa saa hiyo, ndio mupange zile soko tutajenga Kiambu. Hizo soko mimi ndio nimeandika hiyo orodha ya Kiandutu, mahali huyu Kenta Mzako. Tukaandika mahali ule Jack Ma anatoka. Alafu tukasema tutajenga soko kubwa ambayo iko hapa ya Madaraka. Kisha na sababu, kwa vile hizo ni zile soko zenye rais alisema atatusaidia kujenga na akasema atatupa pesa. Tumeelewana watu wa Thika? Lakini kuna soko zingine ambazo tuliongea na rais, rais alisema zile zenye niko na pesa nitawapatia, zenye zina pesa pewa sheria na ruhusa na katiba kwa mambo ya masoko ni governor. Kwa vile hiyo ni kazi ya county government. Ndipo rais kwa heshima yake akakubali tukaketi na yeye na pia tukaketi pamoja na magavana wengine kule upande wa Naivasha, tukiwa tumekaa kikao inaitwa summit. Goikarathi, ndio rais akasema kwa vile kuna pesa zilikuwa za soko hizo nyingi, nyinyi magavana muende mchague soko ambazo tutaweka hizo pesa. Ndio nimesema mimi hapa nikachagua soko ya huyu nani upande wa Thika ya huyu Kentams, tukachagua na pesa ya serikali kubwa na pesa ya county tutaunganisha pamoja. Hizi soko zingine, subiri, subiri. Hizo soko zingine zote hapa ndani ya Thika ni soko ambazo zinajengwa Thoko ni ya raia. Sasa baada ya sisi kupewa soko zingine hizo soko tatu, sasa ikabaki kazi ya governor. Mimi nimekuwa nikiongea na huyu Mburu, nimekuwa nikiongea na huyu Kentams, nimekuwa nikiongea na wengine na hata kwa kaunti mzima. Tukasema wacha tutafute sasa soko zingine zetu ambazo tutajenga zikiwa ni za kaunti. Sasa ndio tukaelezana na huyu Mburu. Sasa hapa Kiganjo kwa vile kuna watu wengi. Ile koko tu ile doigi. Tukasema hizo baada hizo project zenye mnasikia tumefanya na yeye hapa, tumeshajenga darasa za ECD, tumejenga hii stage yetu ya hapa Makongeni, kana tutiakete Makongeni bus park toka ECD center. Nikamwambia Mboro sasa hapa tutajenga soko, na tukijenga soko tutajenga tena hospitali. So leo thena ukiire haha, thena ukiire haha tuiguithanie na inyuĩ andũ a Kameno, andũ a Kiganjo. Shida iko hapa. Sasa hena andũ makoretwo mategũkoma magĩthũa, marora wĩra ũrĩa ũrarutĩka na matingĩenda wĩra ũcio ũkorwo ũkĩrutwo, tondũ mena maũndũ marenda ngoro-inĩ ciao ma wĩiru na ma kwĩyendera. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Na ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Hiyo ndio ile ukweli. Kwa vile Kwa vile mundu ni arugamire igati ona riu ona gati karia roikarira ri ona gatire karahora, no ni anjirie kuruga, ni ndirenda kiria, ni ndirenda kiria, ni ndirenda kiria. Riu sasa arora marora.